Yekinyitie mwena ucio riu tunyitanire nake atumenyithie maria mareyumiria. Thenge muno mwiroreri wa Inooro TV ndi guku tauni-ini ya Mairinya na guku ni thiini wa gicigo kia Umbunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua na tukire guku tukinyitanira na ikundi kia andu ethi kia kiyumiritie kuhinyiriria aruna ao kwiyandikithia toni gaka ni kahinda ka mihango ya commission ya IEBC kwandikithia andu eru aria marenda kuoya kandi cia uikia wa kura na tukire nao haha tukinyitania toni marathi na mbere na kana mari thafari-ini ya kuhinyiriria aruna ao na andu aria angi kuoya kana gutigira ni moya kandi ya kura nigetha tugikinya githurani kia mwaka wa 2027 mwaka ukite magakorwo na kanya ga gucagura atongoria aria o mekwiyendera na tukinyitania na amwe aria magitongoretie mihango ino magitutharirie hihi niki kiatumire mambiririe mihango ino hingunyitio geni guku ni kwa Inooro TV hihi urete mwena uri thengiu muno ni njitagwo Alfred gaka ni kambango turageire nako turona tugeretie muno gucenjia utongoria na ukarema na uremaga tondu ringi ithuĩ atongoria turenda tutiorete kumacagura na tunemetwo kumacagura tondu tutie na kura koguo turona ithuĩ ringi twina komenyo tuthirukiraga acio angi meyandikithie taikia kura nigetha gwakinya mwaka ukite wa 2027 tuhote guparticipate kuthondeka utongoria tukwenda kaingĩ tuonaga andũ aingĩ kaingĩ mahuthikaga gĩciaca hĩndĩ ya campaign no gwakinya nĩ gũikia kura matiumagira hihi gĩtũmi gĩkoragwo gĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ makorwo matakumĩra gũikia kura nĩ tondũ aingĩ ao matiũĩ bata wa gũikia kura matikomo bata wa gũkorwo magĩikĩria mũndũ fulani kura koguo kĩrĩa mekaga wanasiasa mokaga makamahe mbeca makamahũthĩra ta goons makamahũthĩra ta bloggers macoka maringa rũĩ makariganĩrwo nĩo so ugo kahinda gaka muramaira atia turamena meyandikithie taikia kura na tukamera thikũ ici turauga mimi niko kadi wewe uko kadi na tukamera umuhimu wa gũikia kura nĩ gũkorwo nĩ mũronire 2024 June tumirite maandamano tugithie amwe itu makiuragwo aria angi makirathwo na ni twarwagirira utongoria mwega riu the only way tungihota gucenjia utongoria in a democratic way na thayo no kwiyandikithia ta mugikia wa kura wakinya 2027 twenda representation ya youth tucagure youth wenzetu tucagure atongoria tukwenda Thenge muno reke twari na mundu ungi mimi niko kadi wewe uko kadi mimi niko kadi hama rito makwa jitagwo Paul Kiai kuma Lisho Pondo Ward na nie ndi na kadi tondu yakwa ni atene njukite kunyitira mbeu njithi tondu ni makiragia muno kuoya kura na makaga no ihinda ri thirikari ni heanite mweri umwe wa kuoya kura kiu ni turamahoya moe kura ningi ni turahoya thirikari ni undu wa youth aria matari na ibande iria ciracerwo ni kuma ni turamahoya magerie kuhiuhia nigetha kahinda gaka thirikari yete grace period na kuoya kura na makorwo moya ibande ciao nigetha moe kura thenge muno ni njui kwina andu aingi meyumiritie andu ethi marenda kuhuranira itwi hihi mwetia ri kumanyitirira no utego wa mbere njitagwo Maina wa Njeri kuma gicigo-ini gia Kireira ndirenda kuhimiza andu aria othe ethi metikire kuoya kura tondu na tungitinda tukiuga ni turathurana na turenda gucenjia utongoria wiho uri utaratuteithia tutoete kura no tuhu bata witu ni gukorwo wina kadi ya githurano ukorwo wina gibandi no ukorwo wi mundu urathurana kutukira register ya kura undu ucio niguo ngituteithia muno makiria koguo ndirahimiza youth aria mari njire no itu kuma ha guthie Ndaragwa othe handu aruma a youth othe metikire kuoya kura na moya kura ni tukahota guthura mutongoria uria turenda no ti kumagira tauni tukiugaga turenda ng'ania no ti ciongo igatarwo ni kura igatarwo iria igathie ballot box-ini haya thenge muno ngoha tukinyia hau otogo akigwa giki ni gikundi kia andu ethi kia kiumiritie gutigia ni kiahinyiriria aruna ao kuoya kura ota uria okini ati thafari ya rucio ibangagwo umuthi na ni undu wa mahinda ngoha nginyia hau tondu ino no tafari tugukorwo tugithii na mbere na kurumirira ni tukoya na makiria thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira kuma guku tauni-ini ya Moirinya guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi.